we ndurajira we ndo heo mbia ndagacoka gutie mbeca kuheo twarigia niki ukiratuma uthukie muci wa mutumia wa murata we uhana uyu ni nona mundu uria wehithagira mundu ndakamutheca na kagure uguo niguo agwikaga ni kuri maundu maingi muno ndiragukia muci waku gacaga tutindaa nawe exactly koma we ino ri nona haria kiria ndahutirio ni kiria muriega ino ni yathira riu gacanure ge tutigane uhoro waku ti mundu ni tukwaria tu o haria twekirite ati uria turari na thumu ucio ni warihia raithi muno kiugo kiu ni kinene muno tuma ndirakibatara mbia nini jitagwo evangelist kagure tukaroka rucio tu evangelist kagure muria kuwega urenda atia ndie na uru tuma riri tuma gwetha kibarua kia rucio kaga sabi na orire na thiri jitagwo evangelist nie ndihunjagirio okay nie ndithia nginya kanitha riu uri arandaga na menya tukwite thumu tukanoga na muci waku uti murugamu wega ndungirugama tondu wariro kiri wa ndoro mahiga nimo marugamaga evangelist muthuri ri ndiona ta muikaraga wega ndiona ta hari na ngucani niguo ni uyuka gutumania pole sana sijafiwa riu okay o hindi ciothe ri Ngai ni atumanagira mundu wake reke heane uhoro toko ni munabii na Ngai ri akinyitirira umuci waku abotige ni ogwetia muhothi ndienda kindu tondu ni ndacitiga nduka-ini ona ndietagia kindu Ngai ati Ngai ekaga atia angigutumanira ri akoragwo akienda muci waku wagire na ndirona ni uririte maithori maingi biu na Ngai ucio atoire ku ndirona maithori maku riria menyerire niguo aroka na ciana ciaku itituraga ithomaga na ciana ciaku ni cingatagwo cukuru ingo ciothe na kinyona ri kuri twana twiri turi muci niguo kana tiguo aya ngone aramenya maundu na kinya kau kangi ndirona takarigo kana ni amenyete akoria andu itura John athomagira kwari John Javini exactly ona kene John ari ngari-ini agio aya niturandikiirwo ni maroka Ngai agukuiguira tha muthuri waku akaigua thari muthuri waku ri ni kumba ako enyitiriirwo ni mundu enyitiriirwo ni madamu witagwo wari ukari muguruki wari ariko kuri warigia ungi kagure warigia guku ngurenda gukuria atiri kuri mundu witagwo noigua enyitiriirwo ni utwikite maramata enyitirira muthuri wakwa wandi kwenda ngoma tarora no gacaru tutwana ucoka thikiririe gutari twacemania na kibara agokori kana tori na ngorithie tutwana ibara wa ndaite muthuri waku ndacigana we niwe warigia boka hapa wewe ndurajira we ndo heo mbia ndagacoka gutie mbeca kuheo twarigia niki ukiratuma uthukie muci wa mutumia wa murata we uhana uyu ni nona mundu uria wehithagira mundu ndakamutheca na kagure uguo niguo agwikaga ni kuri maundu maingi muno ndiragukia muci waku gacaga tutindaa nawe exactly koma we ndegoma faici niguo one Ngai no akoya horo ni mwana muke kama wewe ni mundu mukatawe waigua tajatire warigia your brother uria wetagwo kusoro mutu wetu wetagwo gikuhiri gikuhi kia nako akire niki we niwe wamenyire kire kia muku Ngai eikirie rui ngimweka atia we niwe wamenyire we miakera unjio na muhunjio twacemania nake haha barabara arakiaria ma cia ndwi kwende eikirie rui ati ngimuikia ati ni watumi ia ndwe makuma maikagia no arigio maikagia kuku kwa yorari kwa yorari Niye ngukuhana ngurinde ruru na haha. No sawa no wayura. Na nguthambia na maĩ matarĩ na thabuni. Nĩ waigua? Hwaĩ nĩ ũragĩrĩte kĩndũ ũrakundirie mũthuri. No nĩguo gũkakakaka. Hwaĩ nĩ ararĩ. Ndagĩte kakaka na ngarĩkia. Reke ngwĩre. I'm not talking myself. The Holy Spirit is talking. Mũthuri wake rĩ
Nĩ ũramũkundithia kĩndũ hwaĩ. Jana mlishinda naye jana. Nĩ ũrakundithia. Jana alishinda wapi? Muthuri wakwa nĩ anyua kĩiro, onake nĩ anyua kĩiro. Mũrakundanagia John. Nĩ mũronanire ira nake. Tutinonana nĩma. Tutinonana. No ta njĩra atĩrĩ Gacaru, mũrũme wa Gacaru no gũtirĩ mũndũ ũngĩ gũkũ itũra rĩrĩ tiga wa Gacaru nyua njohi na kanua. Angĩ manyuaga na maniũrũ. Gĩtiguo. Lakini manyua na makinya. Huyu si manyua na makinya. Nĩguo yore, nĩwe mũkaka nake gũkua thimũ ũcio. Huyu si rafiki. Nĩ tũtũrĩte na nĩkĩo mũteithanagia nake. Nĩtũkĩrũa, nĩkĩmũnjĩ nĩtũkũrũa na bi. Tũgũteithania na kĩ? Nĩatũhũrithania. Nĩ mũnabii wana kwa gũtũhũrithania. Jaga tũtikũrũa. Nĩkĩ twagwĩka? Nĩ ũrũgama o. Wae mũndũ wakũheo ndeto mũtumia mũgima tawe. Gacaru nĩ andũ. Thaa ici nĩndatuĩka kĩhĩ, nĩndirĩ mũgima rĩngĩ, no igua. Na ndũkananjĩte mũtumia, mimi ni kipi. Rĩu koguo ũrenda atĩa? Ngoja ngano. Te ngoja ngano. Wachana na ndige kwĩra ngoja. Utigane nake. No igua. Thukũ ithatũ. Wewe nĩ wena kanua gaku ngoja. Kana nĩ ndakwĩra ngoja. Sime. Wewe ni nani? Bwana yako atarudi ombi. Nĩ arwarĩtio. Nĩ mũnyitĩrĩre. Nĩ Ngai. Kwaheri. No geta gũthio makĩrĩ. Nĩ thiomeire. Nĩ thiomeire we. Andũ ũngĩconoka. We nyakaria ng'a ũgakua. Mũrĩ wa mbeca. Nĩ ũrera. Gakua rĩo njĩke atĩa? Ũnjine. Nĩ atũire. Ũnjine. Ndĩ ngima nawe. Ũrĩa ngima naniĩ. Ndondĩa thaa ici. Ndũmĩhagĩra thaa ici thĩtingo. Reke mũtu ũke. Yani Gacaru ũraria ũrĩa ũkwenda. Ndĩrakĩhota. Niĩ ndingĩhota kwaria. Niĩ ndĩ ndaimono. Niĩ no niĩ mũndũ mũkongĩhota kũiya na thuri. Tũkĩra na ngatĩa. Ũyũ nĩ aratũhinyĩrĩria. Ngai ĩmwe mũguo tũgathiĩ na kĩbarũa. Ũtakĩrĩ hakiri. Ũkĩrĩ mũgĩ. Ndũkĩre hakiri ciaku hũthĩre. Niĩ ndĩmũtarũkĩre ha ciaku hũthĩre. Wĩ mũgĩ takĩora nĩwe wathire na ciakwa. Ndĩ mũgĩ ngagũkĩra. Ndũwĩ mũkĩgu ndingĩkũiyaga mũthuri. Niĩ ndingĩoerwo. Nĩ coguo. Niĩ ndĩ ndoro no igua. Na niĩ ndĩkĩ niĩ na niĩ ndĩrĩũmba. We nĩ ihiga. Niĩ ndĩrĩũmba. No igua. We nĩ ũramenya ũrĩa huana. Andũ ũngĩconoka. Nitajuta nini? Utanimeza na maji. Ona kũrĩa kũngĩ ũmbĩtwo na ũkanjĩra atĩ haha Gacaru nĩ gũceca chini ya maji. No ngwĩra mũtumia ũcio. Wacha simu yangu ishike. Ũrĩa ũromborekeio mbwo. Ũrĩa ũtekũmbĩka mũtige agakombwo. No igua. Ndĩna wĩkũ. Kirieta. Andũ ũngĩconoka. Ndiconokaga niĩ nĩ nginya rũĩ ikĩcie njoreire. Nĩ haha ta igũrũ. Tũmenye nĩ ũmĩaga. Andũ ũngĩconoka. No ũrera. Acemania na mũndũ ũtarĩ na kũrĩa na kona. No mũici wa thuriane. Nale kũmaiyaga. Iyako nĩ kũnyiha. Wewe thumuni wewe. No na we Gacaru. Wahutire ciana Gacaru. Ndukahonoka rĩngĩ. I speak and I say that you are saved from now onwards. Amka Gacaru. You are healed in the mighty name of Jesus. Ukira. We tha 70,000. Uthi woe ng'ombe ĩyo. Kana Gacaru ũkĩgũre. Ndĩ mwena nĩ nemete nĩ mabuti. Gacaru. Chukua hiyo. Gacaru nĩ ũgũkuua ng'ombe nĩ kũgũra. Nĩ ũkũgũra ng'ombe ĩyo. Ng'ombe gĩthendo nĩ agũraga. Nginya kũmore ũrĩa akoragwo mburũka. Ũguo nĩ ũgũkuua nĩ ekũmĩkuua. Ũcio wanjĩ nĩ arakĩendia ng'ombe. Ĩrĩa yake ngiri 70,000. Kando iguĩte. 70,000 mũri ũrona hau. Ng'ombe yakwa ndigire ndakama. Ndĩraigua. Ndaranyita ũrĩa ndĩramwĩra. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, wanjĩ nĩ ũtũrarĩ nake rĩ ng'ombe ĩyo ũronire hau kiugo nĩ arendia. Nĩ kũgio nĩ andũ ake a wĩra. 70,000. Rĩu rĩ angĩkorwo ndarakĩenda ĩkamwo rĩ ndakĩmĩonge. Rĩu andũ angĩ magĩkorwo mena mũtwe mũthũku. Atĩrĩrĩ ũngĩremwo gũgĩkama na ng'ombe ndĩgũkĩũragwo nĩ rĩo rĩ nyonya. Ikonyonya ng'ombe. Gacaru. Gacaru. Nĩguo ngũragia atĩrĩrĩ. We no ũmĩgũre. Yaki. No atuga atĩrĩ na ng'ombe ũtakĩrĩ ng'ombe we na gĩthendo endagia ng'ombe cia kwendia.
Nitigu hau ndĩrarigwo harathi. Mũrũme wa wendagia ng'ombe agũraga ng'ombe akĩendagia. Koguo amatiko nĩko ĩmburuka. Ũrakio mena ng'ombe, mũtakĩkorwo na ng'ombe we. Ithuĩ tũkorwo na ng'ombe mathaa mothe. Ũrĩ wona tũtarĩ na ng'ombe. Tarĩu mũndũ ũrĩ nĩagaga mbembe gĩthĩi. Ithuĩ gĩthĩi ti gĩa gũthĩa mbembe. Nĩ ma. Nĩ ũgũgĩkora ngũkũ kũu igĩthĩĩwo. Ithuĩ tũtiagaga ng'ombe. Sawa sawa. Ng'ombe yaku. Ng'ombe yaku. Ĩni thaa icio wĩnayo. Nĩnogire. Nĩ ng'ombe mũrenda getha ndwagĩre. Asa. Na mũrakĩnjũria atĩa? Ta gũrũki. Agaya icio nĩ cirarema. Arabu rĩ niĩ ndũĩ nĩ ngwĩka atĩ. We, Nĩtũgũtwarana. Nĩkĩĩ kũrĩ? Atĩrĩrĩ Gacaru. Nĩ ũrakinyĩirio ũhoro nĩ Samueli. Ũcio ũtinde twatakinyagia. Nĩkĩ? Tondũ bati njĩke atĩa? Arakwĩrire atĩa? Aranjĩrire atĩrĩrĩ. Warĩ wagathigia rĩ. Ithe matiragia magĩtwara mwana thibitarĩ atĩ nĩaitwo nĩ ngũnja gũtũ. Rĩ, na ndigwĩte. Kĩroko kĩa ira ũtukũ wa iyo. Nĩguo. Basi nĩitakĩiguire. Karo no nginya waigue maũndũ mothe. Thiĩ tiga ikondi akĩongo ndĩna maũndũ marathumbũra inyuĩ. Atĩrĩrĩ niĩ ndiuga atĩ ndĩrona rũciũ tũraugĩte tũkaroka kũrĩa. Kwa Asa, twatĩrire twatwara ũhoro kwa Gacambi nĩkuo kwĩna mahoya. Kwa Gacambi na kũratuĩka we mwena Gacaru nĩ inyuĩ mũkahagĩra cai. Nĩkĩ? Ũraigua nĩ ithuĩ We nĩ inyuĩ mũkaroka kĩroko kwa Gacambi nĩ inyuĩ mũkaruga cai mwĩna Kagũre. Rĩu no gakia mwaki gatakĩrĩ na thĩna. Tĩ nĩ ũgakia mwaki. Ũrohagĩra gacai tu wakagia mwaki. Kaisa ũrahagĩrwo na harambĩ. Kuoya thaburia tũkahagĩra. Mũtirehe thaburia ndĩũhagĩre thaa ici. Are you okay? Ai, tĩhagĩre thaa ici. Ũhagĩre thaa koraria atĩa we. Cai ũrarugwo rĩu njĩkĩrakia mwaki kũu rĩu Atĩrĩrĩ. Nĩũrarĩo nĩ mũtwe. Ndĩrarĩo nĩ mũtwe. Wĩna ndawa. Niĩ nani nĩ ngathiĩ na njũke na indo ciothe cikarĩo mũthĩ ũcio. Ũguo cai ũkiuga hĩe ngakorwo na mĩgate hau. Ĩkũ. Tĩkũ. Ebende ĩyo. Ndĩrahagĩra cai ũcio na kĩna mata. Kũrahagĩra cai. Ũmũthĩ. Mũrakĩnjĩra waki. Nĩ ũkũmenya ũndũ wĩkagwo rĩrĩ. Ũndũ wĩkagwo rĩrĩa ihinda rĩakinya. Nĩ ũkũmenya nĩ kũrathio. Nĩ ũramenya nĩ kũrathio. Nĩ ũramenyaga. Ithe ndiamenya. Eni thaa ici. Ai, twabanga atĩa rĩu? Rĩu ũyũ ũtarakĩnyitithania ndaĩ. We, tũkaroka thaa cigana? Gwata ndaĩ. Ai. Twarugaga ndagwata. Hena ndaĩ ndĩmũgwatithĩtie niĩ. Sawa, tũkaroka thaa cigana? Iria mũkenda. Ithe gwakĩagithĩ gũtiakĩa. Ũcio nĩ wĩra wanyu nĩ inyuĩ mũkabangana. Na niĩ korwo ndĩbangĩte na maũndũ makwa kĩroko. Nĩ mwanyita. Ai. Arabu he mbeca ciratuĩkĩte nĩ tũraruta. Nĩ mũndũ 300 ma twendi. Mũtikĩrehe thiĩ nacio rĩmwe gĩthiĩ ngĩrĩhaga kĩrĩa kĩu. Mũndũ macio matatũ ma Asa nĩ matatũ ma 50 we. Gũratuĩkire twendi ndatĩrĩ itigano nayo. Ciratuĩkire kwa mũndũ ena kasi nĩguo matatũ ma twendi. Okorwo cigũikio thimũ-inĩ nĩ matatũ ma 50 nĩ ũndũ wa kũruta. Mũteangaga maũndũ atĩa. Ciringi 300 irutagwo na ciringi 50. Na ciringi 300. Kare mbeca cigana cirarutwo. Na rĩngĩ mũndũ egũkuithia indo icio na nduthi. Mũtikendũmĩre cio na 10. Asa niĩ ndĩrathiĩ akĩringoka na mĩgate. Gatũma Gacaru mbeca icio. Gacaru nĩ ũkũndutĩra? Gacaru. Nĩkĩ ũyũ ke mũrwaru? Gacaru nĩ ũkũndutĩra? Tũhoe. Haiya tũhoe tũrathiĩ tũrathiĩ. Rĩu gatũhoe. Ithe ndarũgamire. Kaharaihu. Kaharaihu na gatiramenyeka. Ena karĩrĩ. Ena kaũndũ kaharaihu. Ka nĩ kĩĩ ũngiuga nĩ kĩĩ kĩu rĩu? Ndũkĩmwĩte mũikia ũrĩa waku.
No okay. Kana kene ukagwitie kanyamu guku. Gacaru ni wegete kanitha. Niki kuri. Toyo kuri kana wegete kanitha. Kanitha ide toho thiagira. Ndi kanitha ndiri hau ide toho nguthira tha ici. Kana we ndathie nyumbukite. Ndia kanitha. Etagwa igwe. Muda amenyaga. Ndio twatwara na Niraingira. Pastor waigwa. Atiriri. Toka haitui. Ndiramenya hari my friend tutarona tari sawa. Ate? Sasa ndugu muhoyo. Niki? Nonye guko kwa gasambi kuria iro. Kwa hiyo ri. Ate arathire areba ndagitari. Wasabi. Ndagitari ri. Ndagithire ate araita kamutu kuu mundu uria ureyite. Haya, we tiga itheru. Amaketi. Gacaru no Na ni ha kororo ni he guthukana tondu guthiathiete uguo thia haraganite. Ha kororo ri. Ha kororo ni he guthukana. Ene kuo. Karibu. Nduma konene. Asa nduma konene. Ndie kuheyo uyu. Mungi. Ni ndari ni tondu gukoru ha na ngarama ri. Ndikiagaigana kwa muhothi. Gacaru. Unia kwa gacaru. Muriega turiega. Ndakinya? Toga sana. Ani hakomire. Mwari wa maitu amukira thayo thini wa ritwa ria Jesu Kristo. Niki kurathi na mbere gukuguo. Tureka atiri kuma ria tuikarire ha ni mundu akimenyaga murata wake ora maratwarana. Yes. Tukona tugo nake ni taraugo tutiona tatu hamwe. Na riu ndakinyuaga. Riu nyuaga tera ni atigire kunyua. Ni ndagia report ati hena ndukera irairo. Na mwene arakithi kumithondekithia. No kindu kiria mwene nariganirwo ni riri ni ati mundu agitagirwo ni thakame ya Jesu. Na ukitikira thakame ya Jesu ikugitire. Ona indo ciaku ona iciacio mariukaga macio noguo magacieherera. Riu report ira nyitite ni ati wa gacaru ni warekire uguo. Na umuthira tumo ni Ngai. Ni orayete. Ukare muici mutumia. Na ndatumo ni Ngai. Ndemwire ati ni egukua. Uyu gacaru ni egukua. Na ni ekuona na ni ekuria ruo muno aikauga ni egukua. No na ke Ngai yokanjira atiriri ijuka ndimwigirire moko makwa ri ijuka ndimurathime ri ijuka ndimurathimithie ri gacaru ni ngumuhonokia kuma mitego-ini yako. Gacaru kahoere gacaru ndugukua thiini wa ritwa ria Jesu. Gacaru ndugukua. You will not die in the mighty name of Jesus. Gacaru okira ndugukua in the mighty name of Jesus. No na we gacaru wahutire ciana gacaru ndukahonoka ringi. I speak and I say that you are saved from now onwards. Amka gacaru, you are healed in the mighty name of Jesus. Okira gacaru, all is well in the mighty name of Jesus. Ogira to maita fadhali umukudie ne ucoka moyo. No na gacaru ndakuhoera na ndakurathira kwa wega thini wa ritwa ria Jesu Kristo. Muhe mai. Tumukundi gacaru toke tumuitire mai macio guo na wone in the mighty name of Jesus ne ukorwo agiukira. Ni indo cia nduka ni harairwo mitumba andu igiri ni harairwo keki na ni harairwo migate. Tiwega mundu munini u gukua ni undu wa kaundu kanini uguo. Gacaru ndakwira atiriri wona wahonoka kuma ikuo giki uguo ri ndugucoka kurwara ringi in the mighty name of Jesus. Twamukundie mai twamuitiriria mai ni ukorwo akihonoka in the mighty name of Jesus. Hema meguo ndika kumahoera duke wa kumageithia mwathani ndirathima maya mwathani matuike nimo megukura mwire tu tigacaru mwathani no twikwa kumuhonokia atiri mwathani mama ngumubatithia na mwathani utwikwa kumutherithia Ngai no twikwa kumurathima Ngai na mama ndamuitiriria mwathani nijue ni egukira mwathani na roho ucio moru ura mwandama ni utwikwa kumutigithia mwathani ndacina roho ucio moru in the mighty name of Jesus. Gacaru okira gacaru fire
In the mighty name of Jesus. You are healed Gasharu. You are healed Gasharu. Ona inywe damu rathimithia. Damu rathimithia na damu fatithia thini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni damu fatithia. Na nini mukunjitikiria tafadhali nyuma na mishori ingi nguthiaga ndimutie na Gasharu na mutuike mako murugira gacai mutikamo judge ni undu Ngai nowe ena hinya wa judge mundu tafadhali mutikamo twire cira na mutikamo twire uru Gasharu ndakurathimithia ndakwira ati Sunday na ni muthenya wa uka haya ho kanitha-ini ni twatuika makuhoya na ni gugutwa mushirika na ni guguthomithia maundu maria magirire in the mighty name of Jesus. Eya murathimithia Ndukwimenyaga niko gwagwo. Guku ni We ni watu takudia tondu muje ni athie. Ngideka. Teka undu gatarathi wega we. Teka undu gatarathi wega. Mana mathukumo. Asa ni mai mahoere. We na twatuire tondu turi arata. Tuikara hana twaragitwo na tutarathi wega. Tweta muhutia. Mareka mutu akora ni ukomie. Tatwire gasa uria gasa ndu gatuithe. Tatwire tutoru muje ni atwira ai. Rwatu tuturi arata ni kuithanirira ai. Rwathite kwa gasabi. Twire tu ndu gatuithe. Ugai tondu maundu ni magira. Rwathite kwa gasabi. Na ni kumenya amenya. Nora ya mberu igire ciangu. ona ndiutetie ona nditumurite. Ndu ena nagia. Kai ndiragikana. Kugu ni uroete. Na nginya makeki makwendia. Na riu na Asa keki cia thira na wakarindi. Naguo wakarindi ona kenia gukigwa tondu riri onake wakarindi akibana uguo. Ne agoya kone akogwa nie ni gucokia mbero ciene nditumurite nie. Gukuaga. Ati Tamaka. Ndunemenya nginya ukigwa haha. Nduremenya ukurutita nginya rurimi. Ngai. Inu yacokia ni mahoya na mai macio. Ngai. Ndwarire thaa cigana. Ona tutinamenya uthirike wathinga maitho na wacoke Turaria nda tuhana kagure twari twaguikia ho twaguo na ukauguo tukauguo Sokia mituyo sokia mberu ciene Dunia guthikwira andu. Asa utekire muhunjia aje guthia kanitha gwake nigetha maundu macio mahithiririo thiaga kanitha gwake Kanitha. Sawa. No atakikiuga atirire endo abone nenda gukuaga Ndathie kanithari ndeka wega. Riu no ndimuonire bara-ini kana ndimukore gwake muci. Ndathie kanithari. Matiaragia Akaje waigwe asa eta waigwe akiaria ni Ngai wa kanitha yake koragwo ku. Wale wakinya riri wakinya hara Jackson ri iyo bara ikurukite oguo kanitha nene Ahe imabasi kihuru. Kihururoko. Atiriri mahati mahana ta mekuhutia ndi. ma hau na macoka makarigithia na thiri ngi Kanitha ta kau kana muhunjia ta uyu. nire kiitwana ne rucio kwa ya we ni urabatara kuthikani no tige kuria Tiko ya ne kweti ko ndatwatharaga indo itikahe ni mwaki. itekahe ni mwaki na ni kuiyo kwiru Kwa mundari nditora ki mundu akiyoire kindu ndaigwa gutirario ni ngimenya. Ni ngucokia. no sokie tondu Ngai ni akuruta Kumwira ugwika atiriri ndatwara kagure ri nona ndacitwara gucigana hau thutha hake irigo-ini wigerithie na hau umwe atiriri ici niki cireka na guku ndakamenye ni sawa ino babu tuthondekerwo warigia ndiona riu ninogete guthamba tukionagwo ni ihi na menya ni ndĩrethambĩra riko nogete ne gutinda ngimwira maundu o muthenya kwa metha-ini na kuraura ta nja na hindi ĩyo nĩ sitting na tarĩki 5 igĩkinya ũguo rũcinĩ uraurite uyu ona ndaragia we nĩ akwĩraga ũndũ nĩ nyonaga ũgo ona maita maingĩ mbaga kũburaci rĩu twĩke atĩa tũgome rĩri kũrĩha nyũmba na twĩre nginya kagũre Laura ndu atire na tukinwa kanitha hari undu ahutikaga hey tumuhoere Ngai tumuhoere Ngai nyire ndikitie kwehoera ngatiga kuhoera radio kai ngurukaga murigo wetigari urahire twambe tuthie tukunduretia kanitha tukununga kanitha tukamuthe turathie tuthie hingo yake no muthe tuthie o gatatu kanitha ai Kagure athie iko koni arathie Kagure ndenda nyuaga thithie ure murigo ucio na nĩ rabatara hundithio tiana ke kanja bakaira karacikite please
Ndegatuire gugikia na nĩ ndarĩo nĩ igego Na Kristo, twina Kristo. Na kayo yaheana ruo atia? Atĩrĩrĩ. Tondũ reciria ĩrinda gwĩgaikara oro ũguo ndĩtatagĩrio. No tatĩirie. Ĩni ici cia rika shop. We. Rakura gona heki atĩ mbĩtĩne kwa ya tũcehere. Nĩ ũndũ wa ciĩmbu. Nota kuona kĩmbu kĩmwe yũkĩte gĩtararĩkĩte thĩ pa. Kira. Ngana ũyũ nawe. Kwĩna mũgeni. No ũkĩte. Ũkatami. Oka, nĩ ngũci nĩ mũndũ kũĩ. Matigatoime starehe citũ. Mũndũ kũhĩtũkaga, aca nĩ mũndũ kũhĩtũka. Gaka gagui nĩ ga security kega mũno. Ana ngui ĩno korwo nĩ rĩa nyama, korwo nĩ wamĩbundithirie nyama ĩngĩrĩconjo. Nĩ thiĩ kahĩte thia na gũkũ. Na nĩ ngui iria cia kũneneha. Nĩ German Shepherd. Ĩkĩra Nĩguo ciĩtagwo. Hutia mũrigo. Kai ana nĩ mũhehu. Nyona kĩo wĩkagwo ũũ. Wĩragwo ũguo kahũrwo hĩgo gũkĩra tũtikarare mũtitũ baga. Tũtikarare thara-inĩ na rũrĩo igũrũ. Arabu niĩ ndikaria rĩrĩ. Acio mathire rĩ ndũkagerie kũmahe. Ndingĩmahe karĩ ndamerĩte mathiĩ. Ndĩramahe nĩ mokĩraga gũthũkũmithia. Nĩ niĩ ndamerĩte mathiĩ matithiĩ. Ĩka ũrĩa ũreka wĩikari mũmero wanirie. Ndiũĩ kana nĩ matigĩire mathiĩ makĩũmaga. We na yaya ũka na ngirathi nĩkĩ? Igũrũ ũgithĩria. Ĩĩ nĩ ũndũ wa kĩrĩa. Nĩarĩte bara-inĩ. Na karanunga. Gaka nĩko ndakundĩtĩra wanjĩra ndĩranunga ta kĩhore. Tiga itherũ. Kahĩte manima. Gaka harĩ kaikagĩrio kanyamũ keho ndĩrĩkuonia. We. No tiga nĩ kanitha harĩ ningĩ kĩhingũra wĩra ũyũ rĩu. Kaigĩ kũgũra mũgũka nĩkĩ? Cheers. Tũkũgĩra reke riũa rĩcingie maitho. Ngai. Oka Jesu. Kanyitĩte. Hii mkono ni ile msuri. Ndio na ndarindaga ũcũrũ waciire. Aya, yauma mwana kumera tu. Tiga. Mũikarire thĩ. Haria na ruo atia? Fellowship mũthĩ. Gũtakĩrĩ hinga beti. Gũtirĩ. Haya. Ndona. Kũrathio ngasemina nginya ĩgathira o Juma. Message. Thimũ yaku rĩngwa kona ya rũhĩ yake ĩtanakuonia. Ndiũĩ kana nĩ ũndũ itauma na ndata. Rĩu wathera ũthiĩ kũikara thĩ. Karathĩ. Ina yacenjirie. Gũtirĩ na Ndũnaingĩra WhatsApp. Gũtirĩ na ucirika wiki ĩno. Ndũnaingĩra WhatsApp. Nĩ ndũĩ mũranyua. My sister. Soda. Nĩ ũkũgũtha Gĩcoke mũciĩ. Tiga mwega thoda. Kamĩra gĩcokete mũciĩ. Mwega thoda. Ndaramenya ti soda ĩno. Iria cia kũhiũhia aca. Iria cia kũthondeka. Atĩrĩrĩ karĩ rũciũ. Kĩheo gĩaku. Ni leo. No nĩ ndaigua ũru ta menya ndikũmenya gũtirĩ. Ndũnaingĩra WhatsApp-inĩ. Ndingĩrĩte. Data arabu no ame thitima nĩ irorire ira. Data irora. Ndiuma na data. Yakwa ona ira ndingĩrĩte. Ũgũthiĩ kũhotha kĩ rĩu? Ũmũthĩ. Kũhotha. Ũhotha nyona ũkĩhotha merĩ. Gwata haha. Gwata ba. Mũmbe indo. Kagore. Ndĩmĩkĩ Ringa mũrigo. Ici nĩ iria athondekagĩra. Nĩ orange kana nĩ passion. Rĩu nĩ kaĩ tũragathĩrĩria kĩndũ. Nĩ amenekagĩra nguru. Nĩ nguru. Kana nĩ ndawa ya nda ũkatanyitaga. Atĩrĩrĩ ti akũnungĩra guotha kutu. Nĩ ndawa. Nĩ njohi. Kogũrũ ka. Ũrĩa wanyua njohi we. Ũngĩigua nĩ mũhunjia nawe. Ĩno nĩ ya nda. Nĩndanjia gũkaigua. Ĩno nĩ ya nda. Hinga maitho. Ohoyaga kĩndũ gĩothe. I like that. Akakora wĩna ndwara njega nĩ cia gũthing'ĩrĩria. Ciana kũ ici. Rahutithia haha wa mami. Ciaci. Maica no maya igũrũ nĩ kwĩrĩrwo ũraigua. No wathire igũrũ. Niwe ĩno ngĩnyua thikũ ithatũ ndũngĩrĩo nĩ nda. Ndũngĩrĩo nĩ nda. Ĩno nĩ ndawa ya nda. Nona ũrĩa ũrathuguma gakĩhota gũkanunga itũra igima. Na gũthambia kĩrĩa higo. Nĩ kwaga kĩrĩa
Kukamua figo. Sakiume. Bado. Figo za kiume. Kwani wake hawananga figo? Vigo sa. Ndio mendagia damu. Mundu araigua karaingira kinya ngai-ini uguo. Katari guthigatha na kani ukarutaira munene wa gute 50 hana na nduthi guthike kire ai nyamu icio guthi ona tonginya mundu akathia bindi ciothe na nyamu ne anda ndiracoe guthondekwo uguo Gacaru ni igua kaundu na igua ndukinyongera kunywa muno ngai Gacaru leo ni leo Gacaru sema kesho ni muongo ndande nyua gutariri eno atakire eno ri eno no ngai wona yandikitwo ati 1 times 4 ndenyua gota sai dawa taringa kindu wa mai kumwira ndiramwira nawe wiru nwai eno ndangikinina mami ni watumirwo message eno ndonginina ni watumirwo message kwa WhatsApp ero ame nie ndienda kiria muzoyano WhatsApp ri atiriri ndinona nduku ici ndata gwake ni irori no ucio urarurumaga gwaku wewa asa ni hinya uyu hinya iru yakagurwo na neti gutuhe ohoro eti giki ati onu akanitha we ni uthiaga ngurumo gutua ki ya saba waja nduma na remera ithi ni ari mundu we nawe ndenda tuhe ohoro ndigo tandirathiwa taguthiuruka waigua uguo mundu ekaga atiriri uguo ndari ndio maundu magioka right now let you tell you no na this head and the stomach is the line 1 done it's a sewage system the mutwe na nda citwana gondo umwe riu haha uraigua haha tari ho mutwe ri ndai haha ni haha ndai haha ni chini ya mtiti haha ni nda ni mukonyoni na ndari ndetwanaga na mutwe kangi abonine ndikwere gaka karauma wa white mwangi ndagwitaga muzoni wa riria twanyuaga miti ndagwitaga muzoni wa iri na eleke kaguiganite Haya. na thiugako he kwaya ni weo na hiyo ndio hiyo kwaya nikunyongera abonine uri kinya ki haha na kingi ni kuhia kirahia nyukugwa kamuogo kire we tige ndogwe ndio goke ngwe oh ni mutaruku no ataruke ngi gwa ndo ni mutungu Ngai oka haha o angithi gutumirwo ruraya ndigo riri tumakarari ndigo ke uraigua ke eno igwa ndaigwa kuhiwa nani ri handa ndaigwa kuhiwa ndigithia agacaru ibana nyitagwo na rua ena niki ndie ndikire mwenyeji ndie ni ordinary na mutigio ni tene muno tha ici no asa no na ndawa eno nie ndirathie were he namba cia kihuko uri gukua na nduthi kumutume riri kazoze Kazoze ni leo karibu. ni ile siku kajamba tusikithie no neno ine wanyukwa akelimu ni ta mwato riu ni kirimu kana ni mwatu uo ora tu eno ni ino ikarathi niki nawe waje maundu ma tene o niki wewe na wa maigua ri matue hau o matue hau ni ndukamake mekunyuo ni thi mwana uria kero gitu kikona hau ndia kugwa abo ikare thi matingi ukoro ri na ni atiriri ukurite ki ndai na boyfriend igwa atiriri oh ni gunya tuli he ohoro ndai atiriri ndai na boyfriend igwa atiriri ate nona ici cietagwo nona nderu ici ciakwa ciana cia thenge ate ici kamagå no cikamaga atiga kamå ikauma kinya iria ndui ate nderu igakamå igakamå no horo wa nakinya hau ri nikiaiga ni ari yo thengio baba ke ngere kanini uthithio uka kagure karathi ni tene oka tia koina gwa ngukuhura haro tia koina we kana ugerie gutahika ngukuhura okue tia koina ino
Igana. Gonga mali. Yogakome. Igana ite no dio gakome. Tiga wana ni uracua na nyondo ciakwa we. No ni muti. Ti muti. Acua na nyondo ciakwa. Ndona gakukugwira haha. Tata mugoroki. Ori mugoroki. Aikatira kamurite nake kanyamũ. Ye kurathie. Tiga nake. 1 Ikarathi. 5. Ikarathi. Gore andu ni mekuma. Kagosi. We mwene ngoti ni eguka ikarathi. Tiga gutwanirira. Kunyuaga orimu. Ino ndawa yumaga goro. Nyita haha. Ndoko nyita haha. Muda kwa onorimu. Ikarathi. No Atu yage thio riko. Ikaha. Tigwega. Nyore behave rutugu. Rutugu toro. waki. Mundu akiwana ni gwira mundu ndanyuaga. Ketuna kingihana gikoa. Iwatakotulia. Kwagurukaga. Urenda komia haha. Geria nguo ndie. Tindaigua kuturia. Ota na metugo mutumia mugima ta. Ikara haha thi. Ndore eno ikara thi. Ha. Haha. Ndoikarire ruhi. No ikarira kanua. Nengugo. Nehaba. Wena wana cia ta icio cikiinaina guku barabara ikara thi. Nonsense. Ndamunengere. Ke ndawe moto ni mutoto. Ndawe moto ni muto? Gani. Iwakire oranyua bionine we nawe tie uture. Goina. Nyondo ici hakwo maguta. Nwe kuina ruu. Yako. Tuthie ngikwiraga. No sawa wasa. Ndomenye ati we nduru nduhana. Ate tuthie. Toka. Maisha no maya. Tuthie tugakene. Maisha no maya. Ae. Nyondo ici ni ithambio yakwa maguta. Nyondo ici yakwa yakwa maguta. Ici ciaku ciĩ thĩ ũũ. Na sipoji. Na eze thikiraga manya. Ivana Ici ni nyondo. Ivana ndo masigĩrĩirwo vandu. Ici ndakwira we. Reke ngui. Aboti. Okay. Eno ni kaikara kwanza makiuga. Wauja. Ogatuine. Uja na urahunjia. Roka. Ndakora ũhunjie piu. Tuina kwaya. Nyondo ici yakwa thambio maguta. Nyondo ici yakwa ithambio maguta. Tuthie tugakene maica no maya. Maica no maya. Tatigai. Kuta kadogo. Karibu. Juice. Hapana, hii ilikuwa juice. Juice. Ndoke botareria. Mugire guka gwataniro. Niki kiu? Kamuze kumana kwatanira muja. Muhunjia koguo mutinagwatana. Ati tondu tinoka. Ndenda kumenya atiri. Ndio gweteire gwataniro we. Ithuĩ metha. Ginya we. Uriku. Ginya we. Kai mukuhana atia? No, Niki urenda? ona ne juice. Cheti ndirenda. Ndirenda Riri. Kumenya niki kiu? Ko. Muturite mwikago kana. Asa ino ni dawa ya damu mujia. Ikara thĩ rĩa gĩtĩ. He maũndũ rĩrĩ. He maũndũ ũngĩka ũkue gĩkuũ kĩũru mũno please. Nĩ mwanyua cai kũu. Ikarathi. Karibu gĩtĩ nĩkĩ ũgwĩtua. Fellowship Ndenda. ne kanitha-inĩ kana ne. Ũcio ũkuaga ngagũro. Ndirakuria. Ikarai. Ũcio ũkuaga ngagũro pastor. Wetha rutia kwa muje iguru ikari kahora. Ngũmuoya igũrũ. Ndamuoya igũrũ Muoya muige haha gĩtĩ iguru. Angĩhota gũthiĩ. Ate my sister ikarathi. Ikara haha kana. We nĩ wĩikarĩte thĩ. Ikara thĩ. Ati kana mũike atĩa. Thikĩrĩria hii. Rĩu thikĩrĩria. Ũmenye tũrĩ ahiũ. I love you. Uri muri tumumu ikaraithe haha riu ndimwire. Ikarathi haha. Na niĩ ndũkagerie kũhunjĩria no ngũgũthe ume. Ndũkanyende. Thikĩrĩria ndĩmũhunjĩrĩtie nĩkĩ kĩratũmĩra. Ndũkagerie kũhunjĩria rĩngĩ. Ngakuona gwa caitani ũnjĩre waga gũthiĩ matu-inĩ. Ũgathiĩ gwa caitani. Jesu nĩ amwendete, Kristo nĩ amwendete. Wende we wonire Kristo. Na mũthikĩrĩrie.
Muthikiririe wega. Ngathi unywe ngogoyo. Hutia kanyamu muhunjie tia gwitwa nyotete ta. Umako na kiria library. Umako na library. Nyuma ngwataniro. Kwao. Ni mwagwatanira na mwagwatana na andu aigana kuu. Kwao. How many kamatas? No. If I may ask. Mambo nenda kwĩrire ũguo. Ati andu aya ri marabata mabo. Kathuti gaka arutirwo kwĩnĩ. Gaka katari muhothi katari. Igua maũndũ. Gĩa thĩkĩrĩa gĩ. Ndũnyuĩre ya. Ira twĩnjĩre pastor kũrĩa tuma. Nao. Tuma twahoya. Kauga atirĩrĩ. Ati ithuĩ tũtekũthi mabo. Pastor ya gĩtĩ. Nĩtũgũthiĩ kĩthiĩ tũtima mabo. Mũcio kuwa ngagũrũ ta hutia Mwanake. Etagwo mwanake ũrĩkũ ũyũ rĩ? Ikaraithe. Ngaraithe. Atwana ndio mwanake na mũtũ hana mũtu. Ke. Tiga. Kae munyu Acha ona kujifanya. tonyuo kari niki. Nyondo ici. Mutia kĩndũ mũhunjia. Ciothe cikinaga. Maica no maya. Ciothe cikinaga. Oka. Niki kari ino ti njohi. Niki Njohi. Ate njohi. Wahutia kĩndũ mũrata mũthuri Atiriri. Nĩ Joyce. Muramenya. Nĩ muramenya. Aturere tondũ turamenya we mũhunjia ĩrĩ nduma kũhunjia. Nĩ muhunjia kana nĩ muhunjia wanyu. Ĩno nginya mahĩndĩ momĩte ta iti. Momĩte ta itimũ matirarora. Arauga atĩ nĩ mũhunjia witũ. Mũhunjia we mũhunjia wa mwathani ndio ũngĩhunjia kĩ. Oka muja na Kristo. Nioke na Kristo. Muja. Ũke na Kristo mũgwete ũguo naigua. Ate thikiririe. Anagire mbuĩ thaka. Thikiririe. You are smart. Gacuĩrĩ gake nirũ. You are head, you are smart, you Your are head, the hair is silk. Na handsome. The hair Had is some. The hair is silk. Gakora rutira kora machithia na iratu. Ta thikiririe. Ikarathe aba ikarathe. Karathi kagũkĩra. Tiga gũkĩra atiriri. Na ndagakĩrie ndagĩka nyenya. Toka uhutia magũrũ ma matiracocoreka. Uka. Kamuya. Ũka tũthambie nyarĩrĩ ta Jesũ. Irure na Ta thĩna. thikiririe. Jesũ O ndagĩka ĩmwe mũthikiririe. nĩ arutwo ake. Uka. Reke Ujecore. ndĩmwĩre. Uka ujecore. Muja. Kama ni cocora ha. Ndĩrakwĩra ũringe mũrigo. Thikiririe. Ũranungĩra niĩ. Mũranunga njohi. Atĩ agakũnunga gatuĩkire ndegwa. Ici si njobi. Gĩtuĩkire. Asa muraria mĩario. Ndĩramweterera ngwatanĩro. Nĩ nyumũkire gũkũ. Nĩkĩ kĩnungira gũitimori na. We. Kwĩna acirika igana thĩinĩ wa kanitha gaku nĩgetha ũtwethe. Wathiĩ gwetha iria ciũrĩte, waraga ciũrĩre rũĩ. Kwanza ndũkanoke gũtũhunjĩria. Mwathani okire nĩ tondũ wa iria ciũrĩte. Nĩ mũrĩte. Ici ingĩ cikũrĩte mane. Ndĩmwĩre atĩrĩrĩ. Rĩu amba ũtige. Mũngĩkĩanjĩrĩria na roho atĩa mũcoke mũrĩgĩrĩrie na waliasa na roho, walimalizia na mwili kwa sasa. Kwa sasa. Kwa nini? Kwa sasa. Mpunjia. Waliasa. Mpunjia nĩ mũgũrũki ũyũ. Ũkahutia. Ũka. Kahutia. Ũkahutia. Ũkaona hutagia rũme. Ũka. Tumaitho. Ũka na igue smart. Ũkaboi. Tafadhali. Thikiririe. Ũkaboi. Kidogo tu. Buja. Buja ũtĩ mũndũ ũrathi kuga nĩ ũrahunjia indo. Thikiririe. Hatutasema. Kamata Ninyi mũtire kanitha. Kariko. Kwanza wewe. tũtuĩkaga kanitha twakinya kanitha Kwanza niĩ naigua. ũrenda kuga. Nĩkĩ Mũhunjaga wendaga ũyũ, warakuga niĩ ndĩ wa kanitha nĩkĩo ũkauga ũyũ na ndĩrauga ũyũ. Na nĩkĩ wagera bara ĩno na ndũgeraga. Hunja. niĩ nĩ kũhĩtũka ngũhĩtũka rĩu rĩ Takĩhetũke ũkũhetũka okorwo ndũranyua. Kagũre nĩ ũrahĩtia rĩu nĩ arahĩtia. Kagũre nĩ watuĩka Mũringĩ rwa thende. Rũhĩ. amka Kagũre. Ngũkũ gũthaka rũgũre we ũkĩre we. ũkĩra Gĩa Kagũre. ũkĩra Atĩrĩrĩ ndũkĩmuoe. tathikĩrĩria Muoe mũhunjia. Ndũngania wa ng'ondu ndũngania ĩyo. tareke magana ikaraithe Te tuikare. Ikaraithe. Nũ nĩ arĩirwo nĩ mũmwe. ndagĩka nini Mũhunjia. Muoe. mũhunjia ũngĩanyua kanini ũhanane na ithuĩ. Oera. Rũgendo rũthiĩ. Oera. Reke oerwo. Oerwo. haya na titherũ mũtikarehe ũhoro wa itherũ maithĩno thikĩrĩria Arĩ Ndĩraigua. nĩ tũrahoya Ona inyuĩ. ona tũramũhenia. Ona Oerwo. nĩ mũrahoerwo. Nyambĩrĩrie nawe. Nĩ agoka rũciũ ũtarĩu akore kana ndĩcirĩtie. Mũhunjia
ujene kwa yone. Magoro mari tubete tamoto warere. Ikathe. Ira kengeria atende kumukeria. Okeria no njogu tokoina merie. Abusa hiyo ndovu. Okay, kuithia please. Ule. Ona gwine anyitwo ni roho mu. Okagui. Come dog come. Ule. Ureme thirimo, ena gikome thirimo eno. Thikiriria hii. Mutige thikiririe. Niki urenda? Nyuire riko nginya mutiranyita. Ona mutiramenya ni yini. We ni urenda kumenyeria tunyuire. We urenda atia? Ukogorete ki? Uja. Urenda atia uja tindira gokoge togia riu wena unatugia sana. Kwa nini? Wewe unatugia sana. Usijaribu kutugia hapa. Hapana, kuja nikubebe. Atere. Atuiere kiu. Ule tondona nginya mahoya matingihota kare. Tukirenda. Nice. No ta kuhoya. Ngai yake mwe. Ikiwenda. Ngai yake kioya kwenda. Nguo ni agumuteithie. Mutigane na nyamu ino tondu. Are you want married? Here. Why? Niki. Wena kuika nikimeni. Why nikienda kuika iga. Araikia o haha. Kuika hata u. Utiguri mundu era kuhikia ndio na Atukosa mutumia. kodi unasikia? Wena ndio nikiwe ukakwende. Ukai you. Nidrakwenda uru. Ona mutikihe ginya. Yes. Mutikihe ginya giteo. Ndeka uru. Twakwegete wano waraga njohi. Funda. Atire thikiriria hii. Haya. Twakwegekera twenda kĩaraga gĩtĩo thĩ ũkagĩra supermarket. Uranyenda. Gutire murevi ukaingira kwa Ngai. Supermarket. Na gutire muici Kwenda kwa ukaingira Ngai, kwenda kwa Ngai wakĩte we. Ndagika. Ureka maundu matari mega ndikithata ici. Why? Wena tiga ngoma nĩkĩ waita njohi. Ngoma. Agia nĩkĩ? Nĩkĩ waita njohi nĩ ũndũ wa Uyo ndĩramwĩra ni ndĩranyenda. Uka. gũkũ nĩ kanitha. Uka. Uka unjĩrie. Arĩa makuo. Uka unjĩrie. Muthie mukome nengamona Wena itanga warĩte. Athiĩ mũkome. Wacio ũguo. Come here. He is loving Me, me. I like this guy. Uka. How? Wekwanja thira kũgatũma manjia haha gũita njohi. Uka ngũrute kara ĩyo. I like Ũrĩa it. ngima nayo. I like it. Kare Acha au. ujinga. Ainamia mahĩndĩ na. Ndũranyua njohi kana ndũranyua? Get out of my sight before I get mad. Okay. Atigai wana inyuĩ. Nĩ ndathiĩ Ah, toro. mũndũ nĩ athiĩ gwake basi. Ngoma. Bunda nyingi. Service yakwa hii. Na ndio usitikana wale mũndũ mũrango. Jero njukire. I can't. Damwe ndakimwira ũũ. Pesa igĩrĩ. Tareke ngwĩre ndũkana tũnjĩrie iuraga ĩkĩaga. I love you. Nĩ thiĩ toro nake. Twathiĩ toro. Nĩ mwena ũirano. Rĩu rĩ bye. Nĩndoka. Wewe mũgore. Bye. Mũgore. Bye. Bagi yaku. Ũka ndwatũiya. Come here. Nĩkĩ wabora. Nyoya ikombe ici. Mũnja. Come collect me these cups. Ũraihu waku wĩna mĩaka igana ũraihu. Urona ikombe ci. 1 feet. Warie ma. Ndĩrona ikombe 5. Ni ndaona 6 1. Ũmenya mũthenya wa mĩthenya. Yakona nganjo gwĩno. 4. Tara wega. 5 6. Mũthenya wa mĩthenya ũmenye no ngakwenda. Me I like it. Yeah. Ũthiĩ ũkĩmenyaga ũguo. Eha. Ũka. Na wana. Ũka gaci gaka. Aka nĩ gaci ga. Ũraumĩra harĩa karũma indo. Woe ũrĩa ũroya hau. Nĩwona? Nĩ gũkire. Ndere njohi ĩno ũrĩa kagũre gakome nayo. Atĩ ũgakome nayo. Ĩno nĩ yakwa ya kĩroko. No kũmbingũrĩra mama Ngai. Manga yũkũraga hau. Rũciũ atigana ndeke mũndũ ndangaricia nguo nĩ kanega ciake. Warinjare nyamũ na warinjare cuka ĩyo. Niĩ gaka maũndũ. No ũrambingũrĩra Ngai gacaru. Ũkaũmbingũrĩre ma. Ũkano nĩ ũrona karima gaka gakĩmbiriti gakĩrĩ. Karima ndĩrona o gakwa kaingĩ no. Mũtiũkei. Kaĩ ngũkĩthiĩ. Ndakwĩra reke Ngũkĩthiĩ kũ rĩu? when he Ũka calls me, ndirona. I will answer him. I'll be somewhere. Warigia. No ũkaũmbingũrĩra. Kaĩ ngũkĩrara kwa ngui. Ndĩrakĩona karima gacaru. Amen. Okay, ni ogole tokwaria. Sawa. Nina wewe. Sawa. Okay. Thank you so much. Guys, ready. Sawa sawa Sawa. Ni tuwakibaka.
mweri ikire ithathatũ. We. No wonete thimũ ĩrĩa yakwa yuma nene. Ile tu phone. Wewe. Deno. We. Tokai hanini. Ndũramĩona. Thimũ yakwa yuma nene ĩkũ. Cokai hanini. Ile inafungukaga hivi. Aya, mũndũ nĩ thagathage tũreka tũna. No ndehirwo. Thimũ ya bia cigana ma. Cokai mũrore mũndũ. Tũthagathage please. Ũraria horo ũrakĩaria ũru nĩkĩ? No na thimũ. Nĩkwaigua horo wake rĩu. Thimũ yakwa yoria. Yakwa ile kubwa ile ka kitabu. Tũthagathage tafadhali, tũthagathage. Magana matano. Wandala tata ndena ndukifore. Thiĩ kwaria ũru tafadhali, tũthagathage please. Kimenya ati ndeikirie thimũ yene mũhuko. Ora nĩ yakagure ndira. No ire. Mĩhũre tũigue. Aya, yuma kĩrĩa. Acha ndarĩra. Thimũ ĩtangĩgĩte. Ĩkĩrĩte silence. Tigũtera haha, tigũtera tha ona twĩna maũndũ maingĩ ma gwĩka. Tũtindaga mũcemanio tũkĩaria. Tũtinde tũkĩaria. Mathani moru. Ĩno ndũngĩkorwo nayo. Aya gĩtwathei. Gĩtũborei. No atobora. Mũragithira mũtikate korwo thimũ na ndĩraingĩra nĩ Thimũ ĩyo nĩ magana matano mũtikarehe itherũ. Mũcemanio tũtige itherũ ma. Karĩ ũrakakaria andũ. Ũtagorere. Mane mathara. Kaĩ thimũ Mwena hakiri njera inyuĩ. Tũraiya cia yake. Ona toia ĩkũ. Tũtirakiuga nĩ kũiyĩte kũ. Atwĩrorere nĩ kuga nĩ tũiyĩte. na rĩu angĩkorwo tirĩ hana no ithuothe tuma Tiuma. Aca nĩ ũrũmo tondũ agima. Tũthiĩ witha andũ agima tafadhali. Drona yakwa. Ni ngũtire boya atiriri. Twĩrore imĩbuko. No kwa ingĩ mwana. Thimũ nĩ ĩteng'eraga ĩkaingĩra mũhuko mũndũ. Nĩkĩ ararora? Twĩkĩre tũkuĩte. Nĩkĩ ararora? Nĩkĩ gĩkĩ kwagũrũkaga we tiga wana we. Nĩkĩ andũ wĩra wa na ũcoke wanjie gwĩthatha ya haha. nĩ ũkũrũka Nĩkĩ ũyũ? nĩ ũkũrũka nĩkĩ Nĩkũmenyaga kitu wani. Marani cia andũ tũtikwĩrĩirwo ona igua. Kira mũtumia hana kĩheo ro ũguo. Ũrathi tũcokithagia thimũ haha kitu wani. Watiga wana ona. ũkona thĩna Thimũ tondũ ĩgĩkĩra thĩna nĩkĩ? Ũguo nĩ kũraga andũ biacara. Ekona kũhũra biacara yake. Ndakũmenyaga harĩa igĩte. Ndakũmenyaga. ndikũmenyaga Ĩyo ti yaku. ũrĩa mwĩna mbeca Nĩ ya magana mau, ngiri magana matano. mau Tito thimũ tũu twanyu. na mwendirio inyuothe na mũtingĩkinyia bei amwezi fikisha bei ama Nĩ kĩ marakĩnegena. nĩathiĩ Ũingire waikia. Niĩ ngũmakĩte no ndarigwo atĩrĩ na tũtirĩ mũndũ ũkĩiyaga rĩ. Nĩ iya na rĩ kĩrĩa. Thimũ ĩno yarĩ njega. ruta gĩtambaya gĩkĩ kĩerũ chwa thengia kathambaya thengia ngubia Ikotana. kĩongo kĩonje na kanyũi no tanyongo ngurumani. Thank you, Jesus. Oh, theri wakare maine. Wende wagũrũkire. Ũrahũra nginya kĩndũ nginya rĩera. Mami takate gwĩka atĩ gũthikĩrĩria rwĩmbo. Maũndũ mothe menda kana membaru kana. Umenye Sunday rĩ, ninga present karĩmbo karĩa gainaga ũtheri wakari mene kũrĩ kondera ũkĩina Sunday. Na kana ndakwĩrire gũkaina ndũrĩ waina. Karĩko mami. Kana karĩrĩ. Jesu nĩ ngwendete.
Sade okay. Niko kaina kau. Na leo nego kwenda kaugo. Leo ule. Nindira kumagara. Wathi kuma mi. Toginya mundu wina kibande ndora yuna twina no wikwo ri ongi. Ni ndi waku. Bas. Ni gukwandira kwa nindira umagara. We ni urauma. Guma nwanga guma woka. Tono ngia ndingikama no ngia ndingitika ndathambia kiugo kia ng'ombe. Na ndige ndaikara muno ni mathaa maya Meri na no gukerere he mutumia roka kundehera mbegu cia marenge kandu kare kaingire nyumba ahora hodi umutunge murango-ini ni mutumia kurika kimumenyaga ndumuyo ciatagwo riri etagwo wa karusi ndumuyo muno no tera kumutira na muguko guo asa ni andia andu tutamenyeranite mugungurana wa nyumba ni unogetie no igua kwahurwo hodi kana etanira gate-ini uhiuke hau sawa ni uhoro guthira ngori riu ndaita marenge nguitire kana unyite mbegu icio unjigire ndoka mukiro kwa mukira ndicene kerio-ini unjigire on cia kuruga ni cia kuruga sawa ni gukuigira ni cio gitaro kia ngima sorry guti mundu ngira expect guku otherwise gutikoingira mundu sawa tura guthukite muno ni sawa mami twina mugeni ni pastor bwana siwe pastor praise the Lord Hakuna shida. praise the Lord Amen. praise the Lord again pastor wimura karuka niki Kurakara. Asha no. Ndiari gwaterere ukenjigeire ngei Sorry nyina aigwa. Ready na karibu sana no kaundu kanini kandehe guku. Tukikare karibu sana pastor kiti Yine wote ndirathie ni ndiabata ikara thi niwe mugeni gitina giko nitokuvurite pastor karibu asante riu ri nari undu wa ndehe guku pastor nyina waigwa riguo mami kuna ngasiwe pastor de sawa kirega tumajuke guku ni mundu gwitwo waigwa ni urahura piano wega no ndiko ici ahite na ni ahurite piano o kahinda ne mami urite piano kanitha miaka 10 ezingiro mwaka wa 12 ni 12 we ni 12 years no uria ndenda kuga ni riri nigetha ndigakiriganirwo tokwenda kugunura mami nduke pastor na Mariko maguga atiriri ati Ngai arathimaga wira wake wa moko haleluya na mundu gwitwa igwa ri ni akoretwo agithaka ki na gathaka wega au ndiri na thina no wira wa moko maitu ri na wira wa moko ma waigwa ri urathimagwo ni Ngai dry include mwiritu wakwa waigwa agitumira moko make ni kuhora keyboard no ti horo wa mwiritu waigwa please nathikiriria na ni ngoretwo ngienda gukwari na atiriri mundu gwitwa igwa ri ni atiganite na keyboard ai kaithino ndahuria sande pastor goja lekejario toka go with the pastor waku ule Kenya my spiritual dad hallelujah leule keyboard akagania igure ni rathaka wega muno no riu moko macio make ri wira ucio ri ni atwarite hari mwiritu wakwa riu ni atigite keyboard riu ni mwiritu wakwa ni mwiritu wakwa riu mwiritu wakwa ni wa keyboard riu ri kai mwitu wako na ona utuika keyboard ya waigwa no agatuika keyboard ya mundu ungi mahetia meha thikiriria mwiritu ugo ni kuonania riri ni ciana nomo na mitwe mega nyina igwa thikiriria ithi waigwa ndarikitie cukuru ndarikitie ithe nakabuga kutukurikia karariki ndarikitie aikithira teija ndarikiria guku rucio ndo gukunyitithia mwaki takurikiria ko guku gwito na ithe tukiki muthomi ni hau gatina thina no njirira waigwa rathie nayo ri tire yagirire gwita ni arathie haria mahando ni arenda gukinya haria atabati gukorwa akinyite riu mwiritu wakwa ni arathoma na ni akwiraga uguo agifothia pastor agifothia riu ri thina niki fothia tishukuri ti uguo thina niki thina ni riri waigwa ni atige ko distract mwana wakwa reke ambe athome ndrambo distract na ki pastor na ndamenya niki ti au tidao gigwa ko distract haha ndamenya niki
Kono twikanyamuri, ko twikanyamuri. Ndungino cio tari undu. Ti horo wa kanyamu, ti horo wa kanyamu. Ni uri wauga ringi atiriri. Ati guku gutigacoke kurehwo githomo. Kuthia gwanga kwanyu kwa na ite njega cia bono. Koguo ri we nayo githi kwihutiriria ri. We nayo roraga kirathi gia kwanyu. Ndai kwira atiriri, muiritu ucio wakure ukimuciarira muthuri. Okay, kire kiajaria na waigua riu. Muciarira muthuri. Waigua. Ciana citu tikahikania toto tiga tongu. Pastor. Thikiriria ngwire pastor na gukwira atiri pastor. Kaithu kau gaku-ri ni andika distractaga by the way. Ono ngigeta ukorie. I've never been a distraction to her pastor. Distraction ni ke waigua. Distraction ni moiretu wendaga waigwa wakwa uthio mukanie kwanza uri ndagia ngoma akiro imo kwa nditaga ate uthio na waigwa waku ndikomoda na waigwa wakwa ona niguo gwikite kuga ucio ri ndigukwenda na muiritu wakwa na ndikwenda marigwa na mwanake wakwa ndeta kikeu riu pastor nguria atiri riu urata witu nginya wakanitha ma riu ri abekiamba wira mami wanyu abe hetwarie ndui mami no ngikorobo niketha igue okay ndakiuga atiriri riu ona keyboard ri tigana nayo tigana nayo mundu na marone mama rauma withiire aiko keyboard yo no rata motambirire nginya hari muiritu wakwa ri na ndarikitie cukuru ri no riu pastor ndwagire kurebe maundu makirohora maundu magi to number one pastor ndakihujia ke you're supposed to bring spiritual things ndwagire kurebe spiritual things kwa indo cia mucii kwa maundu ma mucii pastor twarie ma ti maundu ma mucii yes mari tunoci maundu private pastor ma mucii uriko witu na wairimu twanyu na wairimu gakuria atiri uri guku pastor uri guku tamumagarie mukararia na kou pastor umaga gai pastor when you hear be patient no kora we humble okay dire maitoguo nie wacha kuniangalia hivyo ama nikuduka duka hizi macho zako kwenda muthi mugakananire na kou muthuri kihongo yo nduri hakiri ma'am come on waigwa niki kino cio raumagaria uramumagaria mwira nendo uramumagaria mwira neki oka gai ndothie we gathuri ti uri mami waje tianga piano icio tigae nacio ona baba witho ndandarire na piano ne ndakorire ni waigwa kwenda okay ni reke athie ndukiambia guthie no muiritu wakwa ai niteke kiu muka wa andu othe college yo muka wa arutani ama lecturer ndameathia muthi ni ndie ndakuhoanera uru pastor please nio gũtiga andũ rathi reke athie no ngai wa igũrũ nĩarakuona ona ta nginya ngoro yakwa thĩinĩ ona nginya ya waimu nginya ya waigwa ndĩciarĩra mwarĩguo mũthuri pastor atĩrĩrĩ tigana ũyũ tigana nake nĩguo gũticĩra aragũticĩra nĩgũticĩra aragũticĩra waregire rũgũrũ nĩkĩ we nawe ũyũ ndũngĩhotana nake ũyũ nginya mũkanjiguaga nĩ mũrogi na rĩu mũrona mwana wa mũrogi no mũrogi mtoto wa nyoka ni nyoka achana na hii damu baya gatumbani ndumu sasi mami tigana nake na ni horo wa ma ni ukendaga katikati na sifa njega atia gutheka katire na sifa njega ndi niki urengia magego tigere tukega sisi zimechomeka sana gutiri kundu atonagwo acio andu megothecana na tuhiu nundu wake na itheko yaronua iguru akaronua iguru agoka hanginya haha hari ni kunjagira gitio gweka ati gugukania nitake kiu ndo mami ndiro digazo kuthia kanitha ndo digithota kuthia kanitha acoke guthie kai karaga kanitha yake ona niko kimithama ona tungitura kanitha itona ithie ona guku ngoci tuthinya kirika ngai aikaraga kuo icio cia ngai kinyite guku thi ni waigua jetere mutumia cio wa karusi kiihu ndone kiihu tondu kiihu githia kirugarugo takiura kiihu gitikoragwo nyondo athikiriria hangwere gathuri ni twendeta kiihu no ndeta kiihu ni wewe tu Kagure. Niki uleta. nakira tiriri nitikika na gikota gwe Andu ni kwaria mara. utire kwaria tutiraria nawe twarite miaka igana ndakiremba gikiongo Thina niki? thina wakwa ni atiriri watuikire ati mundu murume hohe hai ati gutire undu Tucoke nyumba. ti gutire taponyita bagi gutire tutiraria nawe barabara Niki Kagure? barabara yo miaka igana na gutire undu giko
tikendo kakulira mundu ukiota oka riu nie we mwana kuhonia nie riu rikinjira urenda ate ndenda atiriri ndenda uthie nine ndikitie nawe miaka 5 na gutie mundu ukirore mundu to thikiria kagwe ni ndirakuhoya ni kuhoya ndirahoya koya nyihitie yohoro wa kwenyihia ni ndirameona mahĩtia marĩa njĩkĩte twarie ũnjĩre thĩna nĩ kĩĩ wĩna mandoi mahĩtia maku njĩra ũrenda ngwanĩrĩre njĩra ndenda kwĩra atĩrĩrĩ ni ndũngĩtuĩka mwana harĩ niĩ nĩko gũciara niĩ mũthuri ũrĩ naye mũthuri ũrĩ naye okay rĩu kĩnjĩra ũrĩa ũrenda njikarage niona ũrĩa ndakũbete opportunity ĩgĩthira koko rĩu ũrarĩaga sausage ũkarĩa nyama ũkarĩa tũkĩkĩkĩ ona ũrethenjagĩra ngũkũ itarĩ kuo atĩ kagũre ũkona ni ndĩ mũkĩgu mũno tũcoke nyũmba twa rĩu andũ tũcoke okai mwana mũndũ mũrũme gĩko okai mwana mũndũ mũrũme gĩko enda rĩu nĩ ndagũkora hau utanipata rĩu thikĩrĩria we ndĩrenda kũigua atĩrĩrĩ kagũre why do you take too long to understand simple things? Ndakwĩra atĩrĩrĩ a simple wakotoka kagũre ndauga atĩrĩrĩ gwakwa ũthiĩ na ndikwenda gwakuona ũthiĩ ũtiũndũ tũngĩarĩrĩria rĩu ndakũria atĩrĩrĩ ni ndĩreciragia atĩ mũndũ wĩna kĩremba-rĩ atĩ ametima akwa nĩ wĩra tũngĩanjĩrĩirie kũrutana tũikare na thayũ ndakwĩrire ũkarugaga ndũngĩtĩkĩra ndakwĩrire ũkambũragĩra nguo ndũngĩtĩkĩra ndakwĩrire ũkambũragĩra nginya blouse na bra ũkarega ni ngwenda mũndũ ũkũndeithia ndũthiĩ thikĩrĩria rĩu ũiguaga niĩ kũhũra nguo rĩu rĩ ndũĩ thĩna wokire ũndũ harĩ ingĩ wanjĩrire hũrage onacio nĩ ũkũhũra enda kwanza kiyote mũkanguo enda eheria icio imwe eheria icio ndakwĩra ndikweheria ũrĩ kwa ciothe enda athiĩ gwake atĩrĩrĩ wakĩnjĩra hũre nginya cia thĩinĩ icio cia thĩinĩ arĩ kĩharo ningĩ kagũre nĩ ngũhũra icio ingĩ nĩkĩ kĩũru kĩkũ ũkuonete kũ nĩkĩ ũyũ ũkuonete kũ okĩte gwaku ti gwakwa ĩndũ akĩmũria agoka gwaku rĩu nĩkĩ atĩ we tũthiĩ waregwo reka ũka we wenda kũndia atĩrĩrĩ ndakwĩra reke nkwĩre haha ũrĩ ona mũndũ ũrauma haha kauma haha nawe rĩu mũthurutani ũrĩ ũkĩnengera nguo we gĩkũrĩ gĩkĩ ũkaũrĩrĩre haha gĩkũrĩ rĩu thiĩ kũu ũgaconwo kũgire tokuo tũraga tũraria kĩremba na gũkũ tũthiĩ ũkarute kĩremba kwanja nĩkĩ angĩkorwo no wĩtĩkĩre ũyũ akũnyitaakũria atĩrĩrĩ angĩkorwo arakũnyitĩra ndĩ haha rĩ mũnyitanagĩra atĩa na kũu kagũre rĩu ndirigĩrwo rĩu nĩ atĩ ũrenda rĩu rĩu rĩ kagũre mũrute mũbuto ũka enda ndũmũkuĩre mũbuto mũnengera nyita mũbuto ũkue Akiana tafadhali thikĩrĩria mũbuto ũcio ngĩinũke njaga ebagi tũrĩ mũkuĩre nĩkĩ Johana tiga ũrimũ apara bagi nĩ kuĩrwo Johana mwana no tute itua rĩu thiĩ ũkarĩa marigũ tiga sauce tũthiĩ tiana kakaro ũhũthagĩra sauce yona wewe ndakũiguĩra tha njei mũkarĩrie na kũu nĩ tũthiĩ endani mũkaongea na huko endani ndũmũnyita wega ndakwĩra atĩrĩ kĩrĩa gũtiga rĩ nĩ ũkũthiĩ kũmũgũrĩra atigo wanda wĩ emwe no wanda wĩ emwe atiga warigia kĩrĩa gacuba gakwa kwa maĩ hau ndakwĩra ũthiĩ mahoya marĩa hoyaga mahoya maragwo nĩ mũndũ ũrethahia gwĩthahia ũguo uma kwa mũndũ mũka wathiĩ kũrĩ ũrĩa ũngĩ macio nĩ makoma ũyũ nĩ mũsamaria mwega ndakwĩra maku nĩ makoma rĩu rĩ ĩyo mumunyĩte ngamina
Nĩkuoya gwĩkĩka no njũragĩra nĩkuoya. Rĩu ũrauga mbara wa kĩremba na wathiĩ kwa mũndũ mũka. Tiondoke. Sasa sitani thutha waku. Nawe nĩũkaririkana gĩkĩ. Thiĩ ũgĩtware kwa warigia. Wauma kwa warigia ũthiĩ gwa Gacaru. Wauma gwa Gacaru ũrĩ gwa Gacaru. Ũthiĩ kwa Njoroge. Njageke. Yes. Hello. How are you? Wow. Twagucerera horo waku? Kagure. Mutinda mukĩnjũria wakwa nĩ ũrĩkũ. Okay. Kagure. Ehe, no ngeithi. Ngoka gwĩka kĩ? Rĩu rĩ ndũĩ okay ni hakwa tũgũkaga gũkũmenyerera ũgĩikarĩte atĩa kuma hĩndĩ Nĩgetha ũke ũnyonie kĩ? Atĩ nĩ wathambire. Nĩ atherire, yothe nĩ athambire, nĩ atherire my sweetheart. Ũgĩthiĩ kwa mũmaraya. Kwa mũmaraya. Atĩrĩrĩ. Mũmaraya nũ? Wakĩmwĩta mũmaraya nĩkĩ? Asa ũrake kĩrĩ mũtumia. Hai, hau ndorĩte. Watake mũndũ mena mũtumia. Mane atĩrĩrĩ. Nĩnjũĩ ona ndiarĩ na problem nawe. Acha thikĩrĩria Kagure. Rĩu ũhoro waku. Tũtigũkaga gũikara. Please, baby. Ũmenye thĩna wĩragwo ndũrĩ kĩ? Ndũrĩ mĩri. Na itĩo tũka itĩo nĩ kĩndũ kĩa bata nĩ ma. Tũrĩ ũkũrĩte ũgĩkare. Itĩo ici. Rĩu kuma nĩ ndakũrĩte ngoro yaku. Na tiga nĩguo ugai tiga kũrega. Sawa. Na tiga nĩ ũndũ wa kũingĩrĩrwo nĩ andũ rĩ. You know my love was. Nĩguo aranunga wega. Kai nĩ anugaga ũguo gũkũ. Bana. Kararũgama. You know my love was. Wea beauty kena. You see. Eno ngui ciaku nĩ igũthakaragia. Wendo wakwa warĩ matua. Rũgama mwena ũyũ nĩ ũratũhumba riũa. Wendo wakwa kũrĩ we warĩ thiru. Ũyũ naguo. Ndĩrona tarĩ o kĩrĩa ni rĩu rĩ. Yani no uge ũguo tũikarĩte. Please. What I can tell you is your house is still okay. Gai! Closet yaku na nginya nguo ciaku nĩ hũrĩte bathi na. Ire kũ? Atete. You look handsome. Nona nginya nguo iria tũmire nacio gũkũ. Wewe. Ya ngoma. Nona nginya nguo iria atakĩrĩ ũhoro wa mararia wa. Nona nginya nguo iria tũmire nacio gũkũ tigisi rĩu njerũ. Icio nĩ twacinire. Atauga nyũmba kĩ? Ate nĩ yaku. Nyũmba no yaku. You know. Ona Hakuna. Utakĩrĩ kĩndũ. Ndũgatingĩke hakĩnyĩte. Wenda te bibi. Ona kamũgũnda karĩa mbaithe Sababu akamenya jibu hau ha nyũmba. Tiga ngoma we. Tiga kamũgũnda karĩa ndagũcenjagĩria rĩ. Rĩu kũigua kiugo. Kamũgũnda karĩa ndagũcenjagĩria rĩ. Nĩga teita nĩ aumire. Uga kĩ? Gatwe. Kamũgũnda karĩa ndagũcenjagĩria you remember? Karĩku. Harĩa ndarũgũtwĩraga ngwĩraga twandĩkwo hamwe. Haikũrathire ndakago. Maũndũ marĩa twĩ namo nĩ manene. Ngari ndĩmwĩra ĩno ngari ya bara. It's okay. In fact, by the way you look handsome. Thank you. Ĩkarume mathambagio magathakara. Nĩ kũrathiĩ na gũkũ. Ndĩrathiĩ gũthiĩ kuonga. Okorwo nĩ onga ici nyondo. Acoke akĩambia njĩra kaũndũ kangĩ. Atĩ ũrauga atĩa? Rĩu atĩrĩrĩ. Gwĩta ũhoro wa nyũmba. Yes. Rĩu ngakwĩra atĩrĩrĩ mũciĩ waku rĩ. Is very open. Njĩra atĩrĩrĩ seriously. Njĩra atĩrĩrĩ. Ũkawarĩrie mwena ũyũ. Tondũ ona angĩkũruta gũkũ. No, wena kanua karaihu. Simama hapo. Reke ndagĩka ĩmwe. Mari yangu. Sawa. We nĩ ũĩ we. Nĩ ũguo. Kahinda karĩa tũkoretwo nawe nĩ wamenya kuma. Reke okia. Reke igue. Oka. Nĩ twoka. Tũtiokire nĩ twoka. Yana ũhoro haha. Ni ndiĩ ndakũembarrass ũrĩa ndĩmũratuka. Nĩ wa embarrass. Hau ndũkauge ũtondũ hĩndĩ andũ in fact no marakara. Tigakorwo nĩ kũrĩ ũndũ ũcenjekete. Na reke nĩ amba kũgundwo andũ ena kĩremba mũtwe. Mũndũ nĩ ikagĩrio roho. Na nĩ waugire ũhoro wa ũkĩthiaga nĩ wanjĩrĩria atĩ ndĩna roho mũru. Na ndacokire kũmenya nĩwe wanjikĩirie roho. Koko na kĩhara. Koko na kĩhara baby. Kĩu ti kĩhara. Nĩ gĩtũ kĩu gĩagua na bara ya rami. Nĩ gũthugunda maũndũ. Thugunda maũndũ. Atĩ wanjĩra ũhoro wa mũgũnda. Yona mũciĩ waku ũcio nĩ mũciĩ waku nĩ ũciara arũme angĩ. Oya na mwene ta kĩrĩa. Harĩ kaũndũ ndatũraga twaragia nawe. Na ndigũka tũnina ithaa haha. Rĩu ndĩrenda kũmũigua.
Johana. Fio. Johana. Mikaeli. Niwe nikira baru tire we. You meant so much to me. Oi, ali ula muko ndakwaria. You meant so much to me. I'm just like No, me, I'm reformed. Na sincerely. Muthekerere. no No. nda nike wagaruka ta Ti horo akugaruka nituka gutinda ha riu niki riu oke mundu watiganire ri mundu watiganire ke mwaria nake riu ona rito riu ahuthira tiriaga riu anjita ati ni twendeta kiihu twendeta kiihu ni ndeta kiihu Ni wewe tu. Na ugo nigua. urenda atia ndaigua tari ni eta Yes, of course. we urenda atia kogo ndike urenda atia no reke twario eno tukiona ndiario urenda atia ni ethi no riu riki ni tutigutanio woira kiihu arome ti ucio woira kiihu ona utigo gutonda guthambia acha hijo engi Ukireke ihu. ni ndike magora ta weciria tiriri mutume uyu ri Ndenda ndeto. ndenda ndeto ndenda uthire ona ndirenda ona muoe mukuyo ndike kiihu ndone kiihu tondu kiihu githio akirugaruga takiura kiihu gitikoragwo nyondo gathikiriria hangwere gathuri tekathuri tareke gathuri gacigaka gukura ta mbiro gwere hoago ni ye gwikio gwa atiriri okuga ate kagure tareke ni abatige Musi wa we wacha kuni point hivi ukimoka kwa huana wao nyangarike eno ndenda kuhe kagure hakiri imwe no thikiririe ngo ko humbete nguo ya kagure thikiriria wega ni tutikugucaniria gaka okay thikiriria ni tutiagucania nawe mundurume hau ni hakinya mundu agekira tiki tathikiriria ni tutikugucania nawe muthuri uyu wina mbuye wambe uhuthire hakiri ciaku gwire ukagure ane kuinga murango mukome ate muthuri wakiuma guku ndahuanaga uyu tukimenya ndari ona nduru atiriri ona tigo kunyona gutire pesa yake tigana kiihu tigana kiihu niguo ni ndena ni ndikwenda kugia inoka gathuri ugutura higeto nginya ni wahotira gwicora gathuri kiihu no ria guthondekire akikuha we sweetheart ora ni ndacina nginya mutu uyu sweetheart let's go we anda let's go kai ninyura harama ya ngai ndimuhurira uku gwaku ninyura hara ni ona ndiramaka tondu na watho ri ni ona guku bebi tiga mathara wona bebi oka tuinuke kuja tuthie gutire bebere haha kiihu kiihu gutire undu kigithie nini aka matharau magi ya rume agutura igima igitwo ni takataka ma ngai mama ni ukuinamia we she has gone mtu ere ni gikoni giake ere athie riri riu njira wega jakwira kiri I really missed you ni dia ina no ona ntamenya no ingira wambe withambe kwanza atiriri no gwa arabanga no na akigwita nginya kiihu no hari undu ndenda gukwira no ria ndauma haha thini ona twathia nake thini wakwa ndaigua ngoro rari uri muru ndakwira ndaigua hagia na kivacuum uyo ni na gitie yuri ona ndathie kuru gitie yuririo kiu ni kiri magitenderu kai diki mundu wako akoragwo confused yani urethamba ukaga gwikira nguo ya thiini ukaga nginya gwikira iratu amuchawi kumete uguo tiriririri iyo ndake gatari kaikarire mai kagure tutamuturikire ukaha kumweterera ndio ate ingira idekie gwihari imaginire umothe faini ni kubwa leo asa ikaranganie ni guthie ndikuhurwo faini urautikani ndio tukiruka kuna girasa esa iginya gutukuithia ukuo ni mona etiga kiria we ai dume eru ne kinyare kagore dume ni faini gata nyitoria kurathie matiko maya faini igineki Eunice
Ngai. Mama ogutuhurithia. Masogotorekirie ndothio katotakite. Wathie kotare ya. Na iyo yarukia. Kwagurukire. Ngai uri tabakani yangu. Kagure karaga. Orahinga gwake. Ikia tute maguta. Kadomburia gukire. Ewe na aka manuka gale. Ona na ndaci no magani. Nakumenya kana. Ngai. Asa, ena ndingiaga kuigwo thi. Ndingiaga kuigwo thi. nikiagwa. Tondu wa riri. Nĩ kĩrĩa gĩkĩ. Oya cokie. Oya cokie. Kagure. Pore. Mundu ikagira bagi-inĩ ene nĩkĩ? Akwendaga Ibagi. kũruta. Mundu arururagia bagi ene nĩkĩ? We, ona tiga ko batige tata kana to dikota. We! Nĩ hakuhĩ woya. No, Oya cokie. nĩate mũngĩnjĩra atĩ inyuĩ mwarete mĩthaiga gwakwa. Oh, methaiga eno. Methaiga eno. Ũguo nĩ mũthaiga. Koguo nĩ ramĩmenya. Wamenya to nĩ mũthaiga. Ndamũnjia atĩrĩrĩ bagi yakwa mũkũragia. Ona kwendaga kũruta Athikĩrĩria. tũindo iromo. Tũrĩ arata, kwendaga kũruta tũmaguta ndĩake iromo. Rĩu rĩ koguo ũndũ wa mbere. Thank you Jehovah, thank you God. Ona ithuĩ tũtwaranaga na mũrogi. Tũtwaranaga na mũrogi. Tũtwarana mũrogi amenyaga ũrĩa ũngĩ. Atĩrĩrĩ ĩno nĩ ndũ yuma bagi. Twĩre atĩrĩrĩ. No nĩ inyuĩ mwĩkĩra. Mũtumia ũyũ nĩ mũrata witũ tũtikũmũhũra. Tũtikũmũhũra gĩtwĩke atĩrĩrĩ. Thikĩrĩria, reke ikara haha. Nĩwamenya nĩwe wamĩruta. Mũtumia ũyũ nĩ mũrata witũ Kagure. Mũtumia ahithagwo njaga na mũtumia ũrĩa ũngĩ twĩre nĩkĩ. Inyuĩ mũrĩ andũ akwa mũndũ njaga. Aca. Icio nĩ indo ciakwa ciria ndutaga wĩra nacio. Ndakũmenya ũguo. Kagure. Niĩ nĩ ndamwĩthamba. Aca mbomieherie hapa. Gacaru. Mieherie. Ndikahutia kĩndũ gĩaku. Nona na mbeca cia nyina kĩama kĩu ndigũcoka gũthiĩ ta maka. Woya nyamũ yaku ũcokie. Mbeca ĩrĩa ũkombete rĩ. Mieherie tu haha. Nĩ ũguo. Nĩoe tuma. Nĩ ũguo. Pole. Nĩoe. Na ndathoma gĩthomo kĩnene ndĩkaingĩra bagi-inĩ ya mũndũ. Nĩgũikara kuo. Nĩ anyu mũndũ nĩ atete yake. Kabuta yako. Twendeni. Tũthiĩ kũ? Twendeni. Yathiĩ atwara nawe. Twendeni. Wehe. Niĩ reke ngwĩre. Niĩ kĩu kĩa mathigo kĩenda. Niĩ kĩu kĩa mathigo kĩenda. Nĩkĩo ũtũrĩte ũrĩte yes. We gũtinda ũrĩaga no. Gũtinda no. Yes ciaku hau. Tũtiratwarana. Wakagoko mũrogi ũyũ. Ndũgatume thutha tondũ no tũkũkwarĩka. Coka nyũmba mũrogi ũyũ. Rudi kwa nyũmba. Atutana nawe mahali. Tũtikwĩra andũ watũrumania. Tũtirathiĩ nawe. Tũrathiĩ kũmonia watũbuata tũgũthiĩ gũtumũrĩra kĩndũ. Mwanyumire na kũngoma Na mũndũ wa ngoma akoragwo confused. Yani ũrethamba ũkaga gwĩkĩra nguo ya thĩinĩ na ũkaga nginya gwĩkĩra iratũ. Amũchawi. Kumĩte ũguo tiririri. Ndũgakekia mũtho no tũkwandĩka. nĩ cianyu. Na ndũkanakombere mbia. We kathuri karĩa karogi gatikomaga gwaku. Mbeca ndagũtagia rĩ. Ũkatwone kandũ ena roriginda. Mbeca ndagũtagia rĩ. Ona ndũkanangeithie na guoko kũu kwanyita nyamũ. We gacaru. Ũyũ nake erorigiro rwa nginga. Nĩ rwega ona Kabanie we ũrakuona bagi. Noguo. Na inyuĩ ngũmũbinga tunyua. Nĩtie mũrata wa mũndũ. Ũtũhe mbeca tũtikauge. Ũtũrutĩre kĩama ũmũthĩ. Thiĩ mũkanĩre. Na ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ. Tiga gũtinda hau kĩrakara. Kĩrĩa mũndũ arĩithĩtie rĩ nĩkĩo anyitaga. Listen. Ndauga gaka ĩno ngũmũtuma kanua nayo. Mũndũ enda ndĩmũtume irima rĩothe rĩna kana nĩ matoka nĩ manĩro kana. Kwaria ũru. Ndakwĩra atĩrĩrĩ. Njaga ya mũtumia yubagwo nĩ mũtumia ũyũ ũngĩ. Njaga ya mũthuri yubagwo nĩ mũtumia. Twarĩkanĩra atĩrĩrĩ. Tondũ ti mbeca ici tũroya ithuĩ twĩke atĩrĩ. Ngwĩre niĩ he maũndũ itangĩrũgamĩrĩra gĩkĩ.
Yo igoro kagania kariuga. Ugo ndigacoka. Uyu ndaraginya ndatisika. Yoguo. Amutanitisha. Muratuire muri arata akwa. But now you are my enemy.